Ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarĩra itu ya muthenya umuthi ni njĩtagwo Ngugi wa Karanja MC mũmbui wa mbere ya Marigũ ngakwamũkĩra moko merĩ thiini wa tabarĩra itu ya muthenya umuthi ngwĩraga tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara gũkuonia njĩra ona ningĩ cia gũkuonia maũndũ marĩa mothe ũrakorwo ũkĩhĩtũkĩra na ningĩ tũkwĩraga atĩrĩ ni wega kwaragia ma nigetha wakorwo kiaria maũndũ maku makamenyekana marorete nakũ na ningĩ mũndũ mweria mandendagwo muthenya ũmũthĩ ni muthenya wa bata mũno tondũ na muthuri murata witũ muno muthuri hekete gĩtĩo mũno bishop witũ nĩ tũkorwo tũkĩmuona agĩtrend thĩinĩ wa social media nĩ mũkũrinũ akiuga mbeca cia kũrinũ ciathire kũ nĩ tũkorwo tũkĩnyitania nake nigetha tũtarie nĩ atabatara gũkorwo akiuga nigetha tondũ mũndũ aheagwo mũgambo na akaheo chance nigetha ahote kuga nĩ atĩa minĩte na njĩra ĩyo hana atĩa ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa support ĩrĩa ũthiĩte na mbere gũkorwo gĩtũnengera na njĩra ya gũsubscribe gũshare na gũcomment ngakwĩra nĩ wega na nĩ wega nĩ wega ningĩ nĩ ngwenda gũcokeria kambuni tũrũgamagĩrĩra mũno ĩtagwo Promito nĩ andũ a bata mũno tondũ nĩ endia agũkuonia nĩ marenda gũgwakĩra marakwĩra atĩrĩrĩ to nginya ũkorwo ũgĩikara kwa landlord marakwĩra atĩrĩrĩ ndũrabatara gũkorwo atĩ mbeca icio ũkoragwo ũkĩrĩha landlord ũkorwo ũgĩthiĩ gwa Promito reke ngũtarĩrie wega wĩna kĩeya hau no wende gwakĩrwo na no wende gũkorwo ũgĩikara gwaku ũrathiĩ gwa Promito kamera ndĩ na kĩeya wamera wĩna kĩeya magagwakĩra handũ ha kũrĩhaga landlord mbeca ũkarĩhaga mbeca icio cia rent ũkarĩha thutha wa mwaka ũmwe kana mĩaka ĩrĩ nyũmba ĩyo ĩgakorwo yaku kwĩna andũ angĩ makoragwo menja ya bũrũri na itanya rĩao nĩ gũkorwo magĩakĩrwo ũtũmagĩra mama wanyu mbia kana brothers ciaku makwĩrĩ maragwakĩra rĩu maũndũ macio mothe ndũrabatara gũkorwo ũkĩhenio nĩ andũ acio wathiĩ gwa Promito maragwakĩra nyũmba ũkamarĩhaga okoro kahora mũnyaka wao nĩ atĩrĩrĩ nĩ marĩkuonagio ro mũthenya nyũmba yaku ikinyĩte haha na ũndũ mwega nĩ atĩrĩrĩ matingĩhota gũgũtunya nĩ tondũ mekĩa-inĩ gĩaku ĩtĩkĩra kuoya namba cio cia thimũ nĩgetha wĩtĩkĩre gũkorwo ũkĩaranĩria hau hamwe nao angĩkorwo kĩroto gĩaku nĩ kũgĩa na mũciĩ angĩkorwo kĩroto gĩaku nĩ nogetwo nĩ landlord wĩgĩre na mũciĩ na maũndũ maku matuĩke ma gũkorwo makĩagĩrĩra mũgeni witũ nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni mũthenya ũmũthĩ nĩgetha atũhe rũgano rwake na njĩra yerekereire karibu sana tũgakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itu ya mũthenya ũmũthĩ Bishop Kĩama nĩ twarĩkia kũmũnyitũkia Bishop mwathani agocwo amen karibu sana gũkũ gwitũ thank you mũno ũhoro waku ti mũru Jesu nĩ mũrĩithi wa ng'ondu ciake kwĩragwo ĩtũngĩgĩũka mũtingĩregwo karibu sana asante rĩu nĩ wega nĩ tondũ wa gũtuonera mweke wa gũka kwaranĩria hamwe na ithuĩ nĩgetha tũte kũmenya ngoro yaku na tũmenye hihi meciria maku mahana atĩa tamba ũgeithia andũ arĩa maratwĩrĩra hihi nĩgetha makũmenya na njĩra njega ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ rĩtwa rĩakwa nĩ Bishop Kĩama wa Miriam na Gacanja na Miriam nĩ mami Gacanja nĩ baba ndĩ mũkũrinũ ũtarĩ guoya na Jesũ nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa tondũ harĩ ũndũ mwe njũĩ Ngai atangĩathana thĩinĩ wa ngoro yaku kanitha ndũngĩhota gwathana ũguo kĩrĩa kĩambagĩrĩria nĩ ũkorwo na ndĩ mũgĩkũyũ mũkristiano ũguo kĩrĩa kĩambĩrĩirie nĩ ũgĩkũyũ ũkristiano ũkĩingĩra ũguo ndĩ mũkũrinũ mũhonoku na mũkũrinũ ũtarĩ guoya igũrũ rĩgiĩ ũtungata ũrĩa ndungataga karibu rĩca Ngai amũkũrathime iyo ũtungatagĩra mwena ũrĩkũ niĩ ndungataga bũrũri wothe wa Kenya handũ hothe waruma gũtirĩ andũ itangĩtungata nĩ ndungataga Naikuru nĩ ngoragwo kũndũ gwĩtagwo Karaũ nĩ ngoragwo Mombasa na Mombasa kaingĩ kũu nĩkuo ngoretwo ona ihinda-inĩ ngoretwo ndĩ Mombasa na nĩ ndungatagĩra kũndũ gwĩtagwo Nairobi ĩno ona Murang'a ĩno no ngoretwo ndĩrĩ okuo no mũno ngoragwo handũ hetagwo Changamwe Mombasa ũngĩũka Mombasa ũkinya harĩa Changamwe handũ hetagwo Changamwe Primary nĩ ũkũria Bishop Kĩama nĩ ũkũrehwo hau tareke nguri wĩra wa ũtungata ũkoretwo hana atĩa mũtũrĩre-inĩ waku wĩra wa ũtungata thĩinĩ wakwa nĩ ũkoretwo wĩ mwega ndũkoretwo wĩ mũru no nĩ ũkoretwo na challenges na challenges iria ikoretwo iho niĩ ndiciarĩtwo mũciĩ wĩ kĩremba wa mbere ũndũ wa Ngai na niĩ ndiciarĩtwo nĩ mũthuri wĩ kĩremba baithe yo nahũranaga na kĩremba mũno etagwo Gacanja na mũthuri ũcio harĩa handũ etagwo Olkaraũ ona mamiti mũkũrinũ no niĩ mũndũ wa mbere thĩinĩ wa gĩikaro kĩu kuoha kĩremba na niĩ mũndũ wa mbere gũtuĩka bishop na niĩ mũndũ wa mbere kwamũrwo nĩ Ngai kũu na gũitĩrĩrio maguta na nĩwe mũndũ wa mbere kwaria ũtarĩ na guoya na niĩ mũkũrinũ wa mbere kwaria itarĩ na guoya tondũ he kĩndũ gĩtagwo igai ndũngĩrĩo na wĩna guoya no ũhoro ũyũ wa Ngai ndũrabatara kĩguoya no aca ũhoro ũyũ wa Ngai ndũrabatara kĩguoya kiugo kĩa Ngai kiugaga niĩ ndĩ mwana wake na irigithathi rĩho na nĩrĩo ndũkĩtie angĩkorwo Ngai arakwĩra irigithathi rĩho na nĩrĩo ndũkĩtie rĩ na niĩ ndĩ mwana wake rĩ guoya ũkĩrĩ wake ningĩ he rwĩmbo tũinaga tũrĩa kũrinũ tũkauga anake ũkĩrai muoe matimũ na ngo mũte guoya wanyu mũthiĩ mũkamakie mũmaitha rĩu haha hena ngoma ĩrabatara kũmakio mbere ya tũmakĩtie ngoma rĩ wekũrire
wakoreria ati we kwanyu ni wohete kiremba ni ndekoria situation ni wira ndarutaga ni ndiathomire akore cia mukuru ucio wohete kiremba ni athomete by the way ona cukuru gwicia ndakinje standard 4 term ya mbere muthia kinjira wenda na mbeca cia kungurira irio na cia guthomi umagara tarume ari angi ngithina ngiandikwo wira no kuna ndandikirwo wira ni ndagire na kindu gitagwo challenges nyingi muno na ndagire na challenges nyingi muno gicoka mucii ndacoka mucii mami akinjira aca mami ari no muhonoku no tia kurino kinjira he andu gugutwara hamuhoi ngai reke ngutware nigetha tumenye thina waku niki kurathi na mbe ndathie nderirwo atiriri ngai akwamurite kuma winda ya mamu wanyu na tondu wi mwamure riu nduri wira ungi wagirwo ni gwika atia ni kuruta wagirwo ni kuoha kiremba na wanjie gutungatira ngai ngikimoria atiri kai ngai uyu wanyu akiaria na ihenya atia na nie ndakinjariirie rio ndikamwona kanini ndoire kiremba ndina almost kilo miaka 13 ngimoria kai ngai uyu wanyu akiaria na ihenya atia ni ndakararanirie nao na ngimera ni sawa mia gikindiga kuwa kinjira gwitu tuciarite tuciana 10 ni ndi my brother last born turia mahatha hari ciana 10 uguo mami akinjira riu nginyagia hau twakinya we ndakuruta wi gicunji gia 10 thiini wa nyumba ya ngai mukurini wothe niyo hindi ria wahonoka na hindi uraruta wira gicunji gia 10 gikoo gikianga uguo o acio manji ndoreire wega akurino ako mutiruta wa gicunji gia 10 mutwara gicunji gia 10 nyumba-ini yake ya ngai ngirutwo gicunji gia 10 nyumba-ini ya ngai uguo ni kuonanio atia ndatigwo nyumba-ini yake na mukuru ethamba na mami athie na akinjira riu ni ihinda riaku ni ndagutwara ndakuonia ki uma na kiumagara mundu wa ngai ni ngigithi ngihaco tarume aria ngiandikwo wira wa makanga ngiruta wira wa rori na mahinda maria ndarutaga ira rori tuoni accident imwe na niyo yanjokirie muturire wakwa thutha ngiona accident kuguru gukurona ni kwari ni gucomoka ni gwekirirwo buruti hau niho ndarikanirie atiri ni nderitwo ndi ndungata ya ngai ndige kuruta wira uria ndireka atia aruta ndahona niguo ndacokire ngingira githomo-ini riu ngioka ndiwo na ngikora muthuri wetagwo Danieli na gwiciria ari okuo uria wanjohire kiremba riu muhunjia uria ndakorire hindi iyo akinjoha kiremba na agikinjira riu ukwanjia gutunga na kumania na hau ngianjiriria huduma ndi mukuri no hindi ungi ndagithoma kanitha wa ICK ni ndathomete Furu ni ndathomete kanitha wa Catholic no ngai no andeithĩtie huduma ni njega na ni njuru na ni ndito na ni huthu tareke tukuria atiriri to ni ngukuria ciuria ci ministry ri we wina kiremba gitune na ni kurikia hoiti hi we korire ate we woha gitune nie kiria giekorire ndekorire ngioha kiremba gitune ni kuri kiremba gia kurerwo nakio kia kwiyendera na ni kuri kiremba kia mwihitwa okay onyita kuri kiremba gia kwiyendera kiremba kia mwihitwa ni kia mugambo uguo no ngienda no nginya ono ngienda kana wage kwenda no nginya ko kiremba kiriku uguo nie ti kiremba nyendete by the way ona thaa ici ndikiendete ni haria ndikoraga nditugukuruhana na mwene kiremba kiriku uguo kiremba ndiekirire ni tondu ni akurino manjohire ni mugambo umire na iguru ngirwo kiama oha kiremba na ngai aroiga ukundungatira wina kira tondu na ria ngino mwana kihunja matari iremba ngikioha kiremba ngikatia ngikioha riu nginyagio muthi uyu na kio kiremba gia rangire kiugo kia ngai kiuga atiriri mandiko magai magwa thiini wa Isaia ni thiini wa Isaia kiugite atiriri ndirona muthinjiri ngai aikurukite ehumbite nguo ndune na kiremba kiega muno kia rangi no ni kuri akurino mahuraga iremba cia marangi maigaga ciakiragwo ni maraya ma Babyloni kuringana uria uguringana witikio wake na nikio rakora Holy Ghost kindu gitao Kenya Israeli kuri andu matwaga iremba cia mara maturaga na kanjo cia cia hoiti no metikitie kiremba kia rangi giekiragwo ni andu a maraya aria maturaga ku Babyloni no uguo tiguo kiremba kia rangi giekiragwo ni muthinjiri ngai na muthinjiri ngai no riu umuthi ni muthinjiri ngai aria mariho umuthini ni muthinjiri ngai kiremba kia rangi ni mithemba mingi kuri kiremba giki gitune ni kuri kia buru giki ni kia muraika Mikaeli so kiremba kia rangi difference ya iremba iria ingi cia white na iremba iria ingi ni kuri kiremba gia kwendera no giki ni kia mwihitwa wakwa na ngai na ni kia mugambo tigia kurwo ngai ara ni tweciria tukwea kiremba tondu kwanyu ni kuria kuri ni ndohire kiremba ni tondu ni gwitwo ndetirwo ni ngai na ngwiciria akinjita gutiri undu ungi etigi to no igwe ndamba guthie wira ndacoka ndona accident na tie mwana tigiri ni ta ithatu no ni ndacoka bara nginya ndona njoke ndugatire ngai so kiremba giakwa kiria ndohire tikia kwiyendera ni kia mugambo kia hinya toria mundu etagwo Saulu anyariraga ciana cia Israeli Saulu ari munyariri ngai akireka agwethe ni atumwo kirenda kwanjeria cigana ithatu akigwa thi mwathani akimwira ukira nguoni uria wagirwo ni gwika atia arikia kugwa thi akiura maitho
nginya haria atonyire nginya mugambo wa Ngai ugikatia uguo ni ndaririo ni mugambo wa Ngai na ngwiciria Ngai akinjita anjaririe mugambo hatari undu etige Bishop tutaririe tumenye atiriri ithui andu aria tukorwo tuna guku njata ya Akurino ri tuga Mukurino no Mukurino ni kuri mithemba ngurani ya Akurino Akurino ni mithemba mingi ona kanitha ni tofauti hamwe taru muthio kwi Mukurino tangingeithia to ni anyona kiremba giaki kwi Mukurino nginyona na beteno njikirite wiga roho amwira ni mundu ucio ni wakwa ngo kwi mundu nginyona na mugathi njikirite wiga mundu ucio ni waki Akurino ni tofauti na Akurino ni mari maroho tofauti na Akurino ni amithemba mingi hamwe Akurino ni amithemba ki no undu uria nie njui either tukoo turi Akurino na turi amithemba mingi Akurino ni kuri Mukurino ngikora we ndari migiro tondu Akurino ni mari kindu gitagwo migiro mingi muno na Mukurino ona hindi ri wathi gwe kundu ngithie nginya kanitha gwa Akurino nigetha ngutaririe tofauti yao warahure wage kwamukirwo uge Jesu ni murithie mage gukwamuke tondu kuringana uria oka wihumbite we oka na saitani no athi kuici ngwiciria kwina digital na nikio turenda tweherie githomo giki kia maithe gitige gwitwo kia maithe gitwo githomo kigi kieru nigetha tuhote kuhunjia injiri uria Ngai areka atia ni kuri Akurino metikitie Mukurino ucio ni etikitie ndongiria maguta mangi ni hari Mukurino wiho witikitie ndungikira nguo ngitiga ya ibiriri na nguo ya mikunjo twi hamwe no athi kuici ni turona ni marathie maregeretio nduriku so Akurino ni mithemba mingi na ni tofauti kuri mareraga nderu tarutani uguo nyenjete nderu na ngenja njuire kuri Mukurino ngiuka aige uyu mundu ti muhono uguo ni monaga ithu tutari ahonoku ni tondu ni twenjete njura tukaja ki kuri Akurino awitikio wa kurera nderu Akurino awitikio wa gwikira iremba cia white Akurino ni mithemba mingi thiini wa bururi witu wa Kenya Mukurino ti umwe kindu gitagwo Mukurino ni umwe no Akurino ni mithemba mingi muti wa ciari wombirwo ri Mukurino uyu uguo muti ukimera wamerire wi Mukurino uyu no magiuka honge cia ingi hari na cia nene hari branch cikinene ha makiamukana tondu ni kuri Mukurino kuri Akurino matigirwo na gitina kiria kenjira maithe maitu riu titani ni ndi founder wa kanitha witagwo True Word of God International Ministry na ti foundation ya Akurino ukaga andu uguo ni kuri Akurino mithemba mingi Akurino ni mwiriga gwitwo Kasarani we ni wetitwo Kasarani message ni twacionire na gugitangatho tu ni tuonaga magitangatha makaiga Akurino ni tura celebrate miaka igana ki miaka igana rimwe ria githomo kiriko miaka igana ria githomo giki ni tuiguire na andu ni metirwo Akurino othe bururi wa Kenya either kana iba kanithangania kanitho gikatia Akurino ni metirwo na ni twakiamukiria mwitwo waki we ni wathire wa Akurino ni akenjugi atiriri ni ihingisa riakwa ni ndathire na to nginya wonekane ni andu kana no wathire tondu andu angi ni mundu no arute wira ugadio Bishop Kia na ndiathire David twathire andu aingi na ithuĩ enyewe ni tuhaga ngari ukoya ngari no ukira Akurino wenzetu ni tuthii tuiguria kuragika atia na tondu ti Akurino metanite ni muthamaki wetanite he andu ingiera gu correct kidogo Akurino ni metwo tu celebrate miaka igana rimwe na Akurino ungirora Akurino acio mari hau ri ndigwiciria muthuri urakinyiti miaka igana rimwe kana miaka igana ria kindu he muthuri urakwire na miaka igana ria 10 kana ria 20 uretagwo guka jibiri urareha ithangora heanaga mithigi undu turagiraga mithigi turi Akurino ungirora andu aria mari hau ri tiga guko mwe ndonire tu tarorete miaka igana rimwe ri githomo kiria giki aria manjirie ri ni history ya andu ariku tuituka celebrate miaka igana ri no ungirora ri atire mundu kinyiti miaka igana rimwe no angomwe kanere aria mari hale matahotaga gwika atia gukira so na njira nguhi ni ndathire riu ni mwaheo milioni 10 ku ni ciaheana na ni turonire wi kuria ukiaria ukiuga ihi milioni 10 mwatwarire ku mutakinyirwo ni milioni 10 uraminaga atia riu ri okay mwiroreri wakwa otoguo uraigua milioni 10 muthamaki witu ni arugamire na arugama gwenda kuga itegwitigira ndui gutire wanda na wa mugongo mundu athikiri gutire wanda na wake wa mugongo na mugikuyu wire gutire nyoni mukanya kanyagira ri engi uguo nyoni ikanyagira wika so wa mbere ni kuri na githomo kiari haria mbere na kiagi haria mbere ki celebration nyambe gucokia thutha ri ya mbere niguo kire mundu witagwo president na Ruto he mugunda twekire atia twaheirwo no ningienda gukwira atiri mugunda no waheanirwo na tukiheo nginya ki deputy president ni atindikiri undu ucio nigetha mugunda wiki atia na tukiheo taito hindi no turathire ri ni twathie na milioni 10 cia katia gukirwo
president yarugama akiuga atiri ni tondu uria tuikarite na Korino kuma hindi ria tuikaria kuma hindi ya Kenyatta riu ni history ni ndirakohe kurigana na atia ni kuri mabuku me haria na mabuku macio marendio magana maigana o ibuku magana mata nigetha umenye history yake ni ibuku riu niona ndiarionire ndiamenyire haria aria hituki haya Uhuru akirugama akiuga ni tondu wa ijiri ya gusupport ijiri ndamuhe milioni 10 nigetha tu support ki ijiri ya Korino ithie na mbere Uri kuma hindi yo ri na hau niho ndiroragia ri kuma hindi yo tutire twaririo tutire twero ijiri ra support atia wanyita tondu Mukorino ti umwe Kenya na kiugo kia Ngai kiugaga aragia ima na yo manika mukura ki ukombo-ini uguo ndiranegena tuhu aza ndiranegena tuhu ona muthi ingituika ni ndahuruka Bishop Kiama ni atigire oria milioni 10 cia ngiri atia mbeca ici ciathire nao ciathire nao tutiramenya gutire riri no ona kiria kingithira mucemanio ni ugwitanwo no twitirwo mucemanio turio atiriri na we ukire Bishop ni ndi Bishop ona uria ujitiririe maguta no mundu munene thiini wa bururi witu wa Kenya uri nyamu ni cianeanwo na kuringana uria njuika kuringana uria hakiri ciakwa iranjira na kuringana haria nginyitio ni githomo gikiri ni ndirakinyire handu muthenya ucio ndaririe na wa mbere njuge ndaririe ni tondu he mundu tangihota gwika atia kwaria na gitumi kiria giatumire njarie either ni funduki kana ni rithathi kana ni banga kugirwo huru rithathi kaba huru rithathi njaritie ki onda muthamaki akineana taito ya mugunda uria waneanirwo uraheanirwo na Ivasa merirwo na hii taito dini mwapea hii shamba ni worth zaidi ya milioni 100 na msiuze aturia tutikendie niki tondu ona bururi witu wa Kenya uri ona corruption ona kanitha uri ona ki ona corruption ngiuria horo wa milioni 10 ndiroririe horo wa milioni 10 tindireuragiria ndeuririe aria matangihota gwika atia no kuringana na uria andu maranyamukirire kuri maramukirire na bara na icio kwanja bara niyo njaga ona kwina mundu roragia atiriri Bishop we no kiri gikiro kia Bishop ri hindo ngirahotire kwa address undu na Bishop tondu ni bishops na ki bishops na ni hari kigo ngoda gukwira ndakwira Akorino ni amithemba mingi umuthi ingira Akorino aria mena nderundutu ndwe ni ndikirio kimwana kuringana uria moyo ingira Akorino aria mena nderundutu ukaitu ikare the mututaririe tureka atia we are youth ni no njitire mu youth kuringana uria maragika atia kuringana na haria magikite atia ni gwakire youth aria maugire ni o marakirisha youth aria makirishaga youth ri meha tutimoi nyambo ni cianeanirwo ni ciaima ni ucio muthamaki atigia wiki igire acomoke aumenja nyambo ni ciaima tugucoka tuciruta nako ijiri twarirwo tucambaciro ciiki atia ihunjia ijiri no ni kuri andu nie ni ngugo guo tondu gutiagaga andu Saulu ari munyariri wake na pinga Kristo ti hindi mekuingira bururi wa Kenya ni mekite atia ona githomo giki gitu kina bara imwe nditu muno wanyita so he kuingira bia ni haingira ngoma wanyita na ni ndiko wakugo he kuingira mbeca ni haingira ki so riria mbeca ici ciaheanirwo ri nie ni ndeyuririe kiuria na ngoro yakwa gutire ka message tutumirwo tukerwo twina plan iriku that means tutieretwo kwiro ndi ciaheanwo muthamaki akuga ni oiga tondu ucio niwe the head wake wa mbeca iriku riu undu uria kuri ndingitania hunjia cio tuikare thi twaranirie nao tondu ona kunjira no megwe ona no mage guguthikiriria ona kinyarara no mari ona kio tondu ngirora thiini wa mitandao ri urore miario iri irario ri ni andu nginya ukona Mukorino fiu na kiremba muhonoku na tigo ona ni uguo ndireta ndia sarabu na ndireta na brale faki na ndireta na ngaki kwa andu marigane warumanire tiga ni ndirarumanire kuria ngimeta na gaciugo nene riu gukira icio ciugo ndito gukira iriku ciugo icio we mundu ni ukurakara thiini wa nyamu David am a human being na ndiko akurakara tondu githomo giki gitugereria mathina gigatugereria bara na gigatugereria gwika atia umuthi brother ndungata ya Ngai ndurahituka handu ya Akorino aria mutungatiri we mwaga Akorino ni marahirwo milioni 10 aya nio marendirie ruri hau harurire ndikwenda kwaria muno tondu ni mundu ena opinion yake no in fact area iho milioni 10 iraneani okay ungitwe kwariria ndura maranirwo milioni 10 tondu njuri maratwirorera ungimera ate ta mere ni ingimwira atiriri andu a Ngai mutikaria muri ai ona ko ni muthinjite mburi kaba mugitunengererwo ai tukimenyaga ni akiri atia ni athinjirwo na to kiria to kindu gitagwo milioni 10 ni hari milioni 1 yaneanirwo ya mafu na tukirwo mafuku macio mothe nimegucambacwo ku tutiramona meha ndoka kuria meko nie ni kuria ndiroria meha tondu reke ngore mundu wa Ngai ona tungitura haha twaritie ni andu ingi muno matigite Ngai makaruta iremba ni utongoria uri thiini wa githomo kiriku ni maundu maria me thiini wa githomo kiriku na tondu icokiria Ngai ni ihuthu na ni nyoroku ri
tukoga kwaria maneki so igi address ya ndo mere atiriri tu tafadhali to ni njui ciumire ni njui ni nyumu na ni justithiete kundu kuraihu tunengere iyo nako ni mburi thinje matigikoro manina tuhutangie rwana no ikoro ni thiru rikiri ni atiriri bishop ngurie ni atiriri kwi andu ra marakwirira na andu ra marakorwo magiguthikiriria ri inacio kumwaka video kukonekana ni makwariirie o andu kuri andu manjariirie kuri angiona mahurite thimu makanithirite ni kuri angi onao maranjira bishop we uraria ta ngoma anga ni twagirwo ni gutwetha twagirwo ni gugwetha tucokerio andu riku haya kuri andu angi nao mamukirite undu ucio tondu ni marona maundu maria mareka atia na ni marona maundu maria marathi na mbe mundu uima ni supportete ma no riu ni gukicokete gukeyumiria maundu maingi muno thiini wa social media maundu maingi muno mari to thiini wa social media riku thiini wa social media ni tondu ria kanyamu kau gekirwo ni ona ndioi ni ni nyamu ndondia ni kite atia no ndarora ringio na ngo ni Bishop Kiama no ni ndakorie ciugo nyingi cikite atia ni he kigo ingienda kumera ciugo icio maritie ni ti ciakwa ni kindu gitagwo injiri ino ya mwathani njeka atia uraruirira na sitalionea haya injiri ya Bwana kumerama okay ena meri turaiguite ukeria ukigatiriri kiremba ti kondomu uraminaga atia ndiraminaga atiriri ndui kuri andu manyitite na njira njuru ndiraminaga uhoro wigie kiremba no kiremba kiremba ni kuhatuhaga rucini niguo na tworoka kuha kiremba rucini ri ni kuri andu na ni kuri maundu maingi muno monekete githomo tareke nyambe gucokia thutha hanini githomo giki gitu gia tene ria tene ungiakorire mukurino akihia ni kiremba giakaga atia kioyagwo umuthi ungithi urute mukurino kiremba ni uguthitangwo na ni ukuo kire kiratumire njugi uguo ri kuri andu maratonya nyumba icio cia gendi mageka maundu maria mareka na makamurikwo makaruta iremba magekira ngofia magacoka nyingi magoka mageka atia uwe ugathiuka undu rende ndakumini atiri no wathie wahuthira kiremba kiri atia no wakiruta nyingi no wageka atia no wagicokia wahingia maundu maku uguo niguo ndirenda kumini urakirigithania na condom ndirarigithania na kitu ni makihuthagira tondu ti thoni ti hau gatiri na thoni ya condom to ni mahuthagira na tene matingiahuthirie no ni mekaga atia mahuthagira niki ndirakirigithania naki na so kugwa toguo ri kiremba giki ngikigura ndikiguraga ki material na no ngora na guti mundu ngikuruta oria tumite mabuto toriku toyu na ni kiremba giki ndakigura ri ndithiaga gitwaria muthinjiri ngai ageka atia uguo gitari kirahoro ni material uguo for example tari muhonoku na maundu maria ureka na wi mukurino you are nothing ureka maundu maria matagiririe kiu iyo ni ngofia kana helmet wi nayo mutwe ta iria cikona andu aduthi uguo no kugie hindi yothe urute helmet iriku uguo hari kindu kwaja kwamba kwanduria cia andu aria matuite iremba helmet tureke ngure mundu wa ngai ni ndi njuikaine na he andu ndirameria ndiri popular muno no ni njuikai na taru he mutumia me uranjuririe ho era njira tiriri riu Bishop tondu haha ni mweko na ni mweko uri na nginya maundu mage turona ni marituri ura expect njikane na kiremba giki mutumia ucio muthi tha iciri ena karikiti niki tondu ni aronie gutira handu githomo giki kireka atia mandiko ma Ngai mundu wa Ngai gucokia handu hangi thiini wa ibuku ria atiriri bururi 6 verse 23 kigo kia Ngai kiugaga atiriri Gideoni akirwo amomore kigongona kia Ngai ei ni ira ni ndireriria andu kigongona giki turero ni kia maithe maituri ni tukieheria tondu tio mihiana nale mare naki tukirehe githomo gia kurino digital tondu nikio gikite atia nikio gikuo mundu wa Ngai ati tende mukurino ndangiatonyira kirabu na kiremba mukurino ndangiingiria nyumba cia gendi ona ngiatukiririo kabarare na gocimani gukie ayake atia yo muthi yo okay Bishop abonyitire hau tondu hau niho ngwenda tucokerere getha tuthie na mbere guku ni kunyitanire bro ra Bishop arario horo na njirire yerekereire tugagucokeria ngatho cia munyetagwo Bishop Kiama aragia undu atekuhitha na aragia ngoro yake na guti undu etigagira muhuro uyu wa riwa niwe tuthiete na mbere ko tugithikiriria muthenya wa muthenya tugagucokeria ngatho cia mwanya muno no turathi na mbere ko tukurikania ati we urakorwo gitwirorera ni wega ukorwo ukigira na kamugunda na namarakorwo maikwenderia mugunda mareto Stockbridge Investment Limited ara mena mugunda kule mwena wa Girigiri kilomita 3 tukuma barabara ya Girigiri wikire hau kilomita 3 kwina barabara kwina mai na kwina thitima na kundu ngihota gwika wake mucie urime wike maundu maria mangi mothe ngihota gukorwo ikara mugunda marendia mugunda eka 5 marakwenderia milioni 4.5 wari ha cash ukenderio milioni 4.2 hihi ayeko ni kwenda eka imwe urenderio ciringi 800 tikira gukorwo kianiria hamwe nigetha ukorwo kimenya hihi Stockbridge Investment Limited mekwenderia mugunda uyu na njira hana atia nigetha ukorwo giaka nigetha ugie na mugunda otogwo ndakwira eka 5 na eka imwe nigetha uhote gukorwo ika maundu macio mothe na njira nene o hau uguo kuma eka ro imwe uguo kuma barabara-ini ni kilomita 3 na nirakorwo
ukiona haria ngari thimagirwo nigetha ukorwo kigura mugunda waku mwena wa girigiri tondu kuu nikuo kurakura nigetha ugie na mucio waku na tugacokia ngatho cia mwanya muno tuthie tena mbere kwa tugithikiria Bishop Kiama tuthie na mbere na tafarira nigetha tuigue Bishop maundu maria mothe atuhaririirie. Thank you Bishop tugithie na mbere ri ni wakorwo kihutia uhoro wigie uria githomo giki kihana no mbere na tukinyite hau tondu ni ngwenda tuingirire ri ni ngwenda hutie ka video kararekondirwo urutite kiremba no raiga no urute kiremba hi uraminaga kiremba niki Maandiko ma Ngai thiini wa ibuku ria Isaia 20:4 ndungata ya Ngai etagwo Isaia akirwo ni mwathani wega muno makiria okira urute nguo ciaku thiini wa ibuku ria Isaia ona no anjie hari emwe 20 wanjiri hari emwe ukira urute nguo icio wina cio Isaia rirwo ni mwathani no urute nginya iratu icio wina cio uthie ki uthie njaga ni tondu wa matuku maria magoka ma mwico anini na aria akuru ni ati ni ndandikite maandiko macio magathiaga hatari kindu mehumbirite itina nakio ni maandiko ma Ngai maruga thiini wa Isaia hatari kindu mehumbirite ki itina nakio aria nini na aria akuru gitumi kia ndute kiremba ndirendaga kumonia atiriri Ngai ndakoragwo kiremba-ini tondu hindi oka kiribu kau karathire kiremba ni kirahurirwo muno na ndirarumwo muno ni tondu wa undu ucio ndirekire atia ndirarutaga kiremba giki nigetha ndimonie miaka ingi iroka ho kana miaka iria iroka kana riu haria turi kuri andu megukorwo na iremba ici na matigukorwo nacio na ni megucenjia makanitha angi mathie Kathoreki ona mena roho angi mathie kundu gwitagwo Idi ona mena roho gitumi niki mundu wa Ngai reke njuke haha gitumi kia ndute kiremba kiria ri kiremba giki nikio tu kionago taru thaa ici ri tugicemania nawe ri ukunjita wa githomo ikorwo ndire kiremba ngigwita kunjita o mundu uguo no nyingire ona haha rugongo na ngunde eigana iri kana etatu na njuke njike atia no haria ndingira ni uri igwatire mundu wa Ngai wa githomo so gitumi kia ndute kiremba na njanure njuiri ni meaning ya kumonia atiriri nange ko gutire mundu uramenyire ti kiremba ndirarutire Bishop Kiama ni kumonia iremba iria mena cio thiini wao aria maremenya nio mena iremba icio na makamenya mahumbirite mitwe hatari uthingu thiini wao magirwo ni guikara atia magirwo ni guikara uguo na maremwo ni guikara uguo ri Ngai ni aroka kucihagurania iremba iriku marianikagwo o muthenya no tuku uguo ngiruta kiremba ndiramerire atia uthingu ndukoragwo kiremba-ini uguo niguo ndiramerire na kiremba giki kihithite taru no ngue bangi nakio na ndumenye kiraiko kiingi muno ndigikindira handu hariku kiremba gikuitio hinga muingi muno one kenguteithie ngure undu umwe the year 2015 ndari handu hetagwo Rwai ni ndarekondire rwimbo rwitagwo Ngai wakwa ndukihe ruthangu-inire na uria wambakire ni Chege Wawiri ndokire mukurino akirugama mbere yakwa na ngari akindisha ndenda gukuonia gitumi kia nduta kiremba nigetha ndimere kino hinga na kina wizi na kina njambanio nyi akigora akinjira reke ngwire rwimbo ruo rainire ni rwakwa na mwene ruo rwimbo ranjirire bla maundu maingi anjirire gitigana na rwimbo ruriku wewe mundu wa Ngai ri na wina kiremba ri twitagwo andu wa Ngai niki ni guteithania agikorwo mukurino na ndungiteithia mwenza akori kiremba gikire giaki mundu utendanaga ndoi Ngai uguo kiremba ucio ronire ndutite kiremba na ndiramera kiremba kuruta ndaruta uguo nigetha ndimonie kiremba gikuite o hinga tondu ni ndirahumbirite njuire na njuire turite ikite atia no ni njanuraga njuire riku uguo nino ni ingimenya kiria humbirite thiini wake thiini wa muto wakwa uguo mwacio na ciothe igithie na barabara ri tiki ti ciothe genuine tiki no ne thomi wanyita ti ciothe genuine uguo ni turabatara tutafauti ke tariu ni ngurikane ndi mundu wa muthemba uriku tondu ni kuri andu marutire iremba na maturaga mekaga maundu maria tatakite atia no me thiini witu nacio nio manacabusha kiugo kiriku so na kuri angi nao mekanitha na mena cio iremba no mitugo iria mareka nacio citirabatana na Ngai ena ka video kirega guthiruka Bishop Kegi airitu mrainaga kirabu makihiuragia miri hihi uguo ungetate kuugo horo wigi aicu na ni akurino okay reke njari undu ucio airetu aya ni airetu atatu na maraina kirabu magikaga atia na nyamu yo ni turendeta tuni tini ndirakeinaga kegore undu ungi mundu wa Ngai thina ti airetu acio ona airetu matire na thina ona airetu ni aga muno tondu ni ciana citu na ithu turi ndungata ri twititwo tucokaniririe ki kiugo kia Ngai kiuga ni ugatiga ng'ondu 99 uthio getha ki imwe ni ndathikiriria acathani rugano rwa mundu umwe urainaga hau akiuga augire athire akira muhunjia nduta kirembanie ni kianogia thie ngetherecia mutungati ucio amwirire uthio kana mburi nigetha nguruta kire gutire kiremba kiohagwo na mburi undu wa Ngai no undu ri ingiari horo wigi iritu aya failure ti iritu failure ni kanitha failure ni akurino failure ni athinjiri na ndiyetigira kugo ngo tondu muitiririe maguta mothe njiri failure ni kanitha failure ni athinjiri tondu mutu ungikorwo ukiuma na iguru tondu ino ni miti iroma na iguru miri hana atia
Uguo mundu akigakinya ni akuruta nguo ndaihu ri atinie miniskirt ri nathi akaine kirabu ri nathi agakundura mucuba ri akundura niki akundura mucuba niki ni tondu thiini wake kana thiini wa kanitha ni kwagite Ngai thiini uguo ronire makeina ona kanitha-ini ngwiciria gutinagwo uguo andu ucio ni marainire nginya andu maroya video nginya ona arume marakira uguo kuria gwa Korino ni kuri kindu kiega reke nguteithie ngwire undu mwe mundu wa Ngai reke nguteithie ngwire undu mwe mundu wa Ngai ihinda-ini riri turi ni ihinda iritu muno na ni ihinda very sensitive thiini wa kigongona kiria mundu urathoma ni kiringanaga na thiini wa miri iria kana muthingi wa kigongona kiriku wa mbere Akorino atene matiariaga mara no atha ici ni mararia ki mara Akorino atene matiariaga mahu atha ici ni mararia mahu Akorino atene matiariaga ini tha ici ni mareka atia su nikio ndoira twambe twehererio kigongona giki kia maitha maitu twambe tukiurage piu gikua tureheru kigongona kiria gikuhonokia ciana iriku mwana uyu arathi kuina kirabu niki ti nyina muru na tithe muru mwana uyu areretwo na kiremba warera mwana wa mutwara kigongona-ini utigagira muthinjiri toragira mwana uriku thiini wao ni kionereria gia kuonania makanitha maroti na Akorino mahana atia Tareke ngugere hena mwiritu turega gukorwo tugikarugano hau etagwo ese na ndigukuna kumugweta aratwiririe atiriri ati weri ari na kiremba no hindira arari na thina muno nginya akagia na depression Akorino nio maramurumagia andu ara kanithari ndwathire kumurora andu ara maramuroraga ni arefi riu ri aroimire na njari araigire arefi aria makoragwo makindora ri nio nguthie kurio ngwenda gukuria atiriri bishop niki kiratuma mahinda maya nimo tumundu twa Akorino twathi tukiumagira na tukiumagira reke ngucokia handu hangi mundu wa Ngai na ni ciugo ici ndiraria ni ciugo ciandikitwo kuma thi nginya ki na ni ciugo cikaririkanagwo ni ruciaro ruria tureka atia gitumi kiria kiratuma Akorino mage kurorana undu wa Ngai taru umuthi we niwe twacemani nawe no anga wi Mukorino ni Akorino aigana mekwa media twari uhoro wa ma ni Akorino aingi muno mekwa media no wira wa Ngai uria uturaga muoyo gutire Mukorino ungioya mwenzake amutware kwa media nigetha ndakamukire na wajiriria kwirorera na nikio ndakora gutire nyoni emukanya kanyagira ki githomo giki thiini wa ibuku ria Galatia 15:6 kiugo kia Ngai ni kiugite maciaro ma mwiri ni moru muno to ni mari uthu Akorino ni mari uthu Akorino matiendanite Akorino ni mari bara Akorino ni ahoyaniri yuru muno mekiraga nginya kanju ciegari ukorage mundu ngurunga akihoya Bishop Kiamathire aingi muno mekuo na mewiru na me media-ini no mundu ucio kire kiratuma wone Mukorino uyu akiyumiria akoiga nie ndiraroragwo ni arethi ni tondu ni guthira nderekaga atia Akorino nio marumagia wenzao tondu ni umuthi ingitwo ka office fulani ni ngurega gukugira nigetha ndugoke kungi umuthi ni muhunjia uria wanjohire kiremba ndanjaragiria gitumi ni giki kimwe ti kwagana acha ti kwagana ni tondu ni ndoka kuria ari ndoka de bishop ya digita de kimwana kinini ni ndoka ni ndaka kanitha na kanitha warika na ndajia kugea shirika akiingirwo ni ngoma yake ya wiru munabii mukuru ni arahingica munabii munini cuhe kigongonda kuga athuri inyuĩ murabatara guthie ritaya thie ritaya murekie kigongona nijirega kuona muthuri Mukorino fulani na ndikumugweta ritwa erega kuga wini uria turaina ni wini wa rimu onio mainite nyimbo iria ciare na bata gutiri kindu Ngai arathimagira mundu gitariho so tungimera mambe mathie ritaya nigetha tuhote kundiru na andu ariku andu aya kiria giatuma njarie ciugo ici na njariria andu aya ni tondu thiini wa kiremba giki ni mita tha ici ni pana kubwa ni mita 3 uguo kiremba giki no kigucie mai irima na kirehe ki uguo riria ndirakioha uguo ri ni kuyoha ndireka atia ndireoha mwihito uria nie ndehitire ndaugire gutwara njambagia ngoma nginya ngeka atia mundu wa Ngai kiria kiratuma wone andu makiuma thiini wa kanitha wa Akorino makaingirira maundu mateithagio ni raia na mateithagio no Akorino metaga andu aya nginduriri na nikaba nduriri gukira Akorino rocio ni undu njukite kuria rais tondu ona ungika harambe gutire Mukorino ukaga no ngiona mokite no anga Mukorino na group kana kiama uguo ni gukonda kuga gitumi ni kigiki ndirenda gukirwo ndirenda ongire haria ngorire atiriri he Mukorino angorire nyinite rwimbo na ni amenyaga haria ndahunjagiria agiuka kundisha ndigana na rwimbo ruriku reke ngure mundu wa Ngai korwo ndiahotire kwirugamia ni ingiacokire na thu muitumia uyu woiga wagweta ritwa riake arari murwaru ni guthira rekaga atia no riria andu maraingiriire maroka maramuteithirie niki ni tondu kanitha ni uremetwo na hende hari kaundu ndiraririe hwai kanitha uyu ni uremetwo na ngugo uguo munjindoreire ni muremetwo
nĩ gũteithia andũ anyu nĩ mũremetwo nĩ kũrora kĩgongona kĩrĩa mwatigirwo gĩkĩmũrauga kĩa maithe manyu nĩ mũremetwo nĩ kũrora acirika makĩria o nĩo maragũtha o nĩo mehikaga kũrĩa na kũnyua ũngĩkona mekĩrĩte kanjũ na angĩ manyitĩte mĩthĩgi makiunanga ng'ondu ta rĩu mũthĩ ũngĩhoerwo ũteiguĩte nĩ ũgũgĩkoragwo maraya-inĩ nĩkĩ kĩratũma mũthĩ mũndũ wa Ngai mũndũ ta ũcio nĩona maũndũ nĩ athiĩ gũkũndũra cuba arakũndũra cuba nĩkĩ tondũ kũrĩa akora mũrĩithi andũ ha mũrĩithie arenda kũmũrĩa ana niguo matura nginya mathiaga makanyua mehumbĩkĩte makuo kũu marenda gwĩka atĩa kũmarĩa ona thikũ ici marathiĩ hadharani no thĩna ti aya ndakora thĩna ti aya mũtĩ na haha thĩ haha mĩri-inĩ wĩna thĩna na rĩu rĩ mũtĩ ũyũ tondũ wĩna thĩna rĩ no kũrĩa tũrethwo nĩ tũrathiĩ kĩ matu-inĩ ũmũthĩ ũngĩrora mũndũ ta ũcio mũtumia ta ũcio ũrakwĩra kwĩna thĩna rĩ nĩma kwĩna thĩna ũmũthĩ ũngĩrora nginya nyĩmbo iria maraina rĩ maraina nyĩmbo cia kũhonia nda ciake no citia gũtũrera kĩroho mwambĩrĩria wa gĩthomo gĩkĩ rĩ kĩambĩrĩria kĩa wĩra ũyũ wa Ngai rĩ wĩra ũyũ nĩ wahĩtanire no aya nĩ werwo ĩkĩra nguo ndaihu nĩ werwo oha kĩremba ũhe nginya matũ ndũkaigue ndeto iria njũru no ũthingu gũti ĩka ũrĩa ũkwenda haya nĩ twauma hau aya nĩ irĩtu ĩno nĩ yuthi nĩ twerwo atĩrĩrĩ mũnene wa yuthi rĩ ekũndũ gwĩtagwo Embu mũnene wa yuthi nĩ ekũhota gũcokereria Kenya ng'ima yuthi ĩno ĩreka maũndũ maya gũtirĩ mũkũrinũ reke ngũre na ti kwagana mũkũrinũ wa tene mũirĩtu ahikaga gathirange na atũraga kanitha-inĩ garo mũthĩ gũtitũraga garo nĩkĩ nĩ tondũ wa gĩthomo kĩrĩkũ gĩthomo gĩkĩ no nĩ andũ kũiguanĩra wĩru na nĩkĩo rĩu ndauga kĩremba gĩkuĩte maũndũ maingĩ mũno na gĩkuĩte maũndũ maingĩ mũno na maritũ ta rĩu mũthĩ ũyũ niĩ ona mũndũ nyonaga akĩgeria gũteithia andũ nĩ mũkũrinũ wĩtagwo Karangũ atĩ nĩ arokaga akĩgeria ũcio na nĩwe ndĩroiga nĩwe mũhonoku thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mũkũrinũ tondũ nĩ arageria gũteithia mũrwaru nĩ magũtigaga hau ũgĩkua roho iga nĩ wĩra wa Ngai ũregete roho iga ũtumithie kanjũ ciaki niĩ ndĩ mũhũtu nda yakwa nĩ hũtu ihinda rĩakwa rĩa kũhikania rĩakinya nĩ ndĩraigua mwĩrĩ ihinda rĩa kũhikania nĩ rĩkĩte atĩa nĩ ndoka ndakwĩra mũthĩnjĩri ndĩrenda kũhikania atĩ reke twambe tũrie Ngai arorio kĩna Ngai ndahikanagia na arũme nĩo mahikanagia mũndũ wa Ngai arũme nĩo mekaga atĩa naikanagia ũkona mũirĩtu mũkũrinũ nĩ ahirirwo ihu na mahu matihiranagwo nĩ nyamũ mahiranagwo nĩ andũ na marĩ kũu kanitha ihinda rĩgĩkinyire na Paulo nĩ augire ũngĩkaigua mwĩrĩ ũkĩhĩahĩa ĩka atĩa kũrĩ mana ingatwo kanitha nĩ tondũ mena mahu no hingo ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kanitha wĩ harĩa mbere hau nĩho thĩna witũ ũkĩire thĩinĩ wa gĩtina na mũri ũrĩa wĩho mũri nĩ wanjĩtie kũbutha na nĩ ũbuthĩte mathangũ branch nacio cigeka atĩa cikaumĩra na nĩkĩo ũrona mũkũrinũ wa tene nĩ atigĩrĩtwo wa mũthĩ ũyũ ndĩronire hĩndĩ twauma Kasarani he njamba ĩmwe yekĩrire mbica airĩtu maraire matarĩ toro kũringana na ũrĩa history yaragio nĩ tondũ nĩ monire mbica ya mũkũrinũ ũrĩkũ ona angĩ maigaga tũciarĩre angakia ngwĩciria karũgano kau nĩ wakaiguire no ti thĩna ti kĩndũ kĩngĩ roho mũtheru athire kũ twabatithagio ũkaheo rĩtwa rĩa mũkũrinũ niĩ tanini rĩakwa rĩakĩbatithio nĩ Nehemia ũguo Nehemia erirwo ake rũthingo nginya rĩu atĩa Tobia na Sanibalati rĩu mekuo na nĩo aya tũrarũa nakĩ kĩrĩa gĩkuo thĩinĩ wa irĩtu aya ũrona makĩina kĩrabu ngũcokia harĩa na ngũcokia he mũtumia ũyũ airĩtu matirĩ na thĩna no akũrinũ mũirĩtu ta ũcio ũranyita microphone akaina rĩ angĩheo platform ya kũina harĩa rĩ kana one mũndũ kũnyita kĩheo kĩu rĩ ndaumĩra no nĩ arona haha nĩ ngeretie ndakora mũthĩnjĩri Ngai akanjĩra rehe mbũri ithatũ twambe tũrute igongo ekwaga kũrenga nguo rĩkĩ na thiĩ kĩrabu akaine na ine piũ na hũre ngita Bishop tareke ngũrie atĩrĩ ũngĩtũngana na airĩtu aya tondũ nĩ ũrĩtũngana nao rĩ aya mara marĩ na kĩrabu rĩ ũngĩmera atĩa we korwo nĩ we niĩ ihoya rĩakwa ngwĩre ũndũ ũmwe kĩrĩa ingĩmera niĩ ndĩ Bishop ona ũmwe nĩ ngeretie gwethana nake mũno ona TikTok nĩ namba yake itarĩ ndĩrona nĩ erirwo wa mbere augire kĩremba nĩ arenda kũruta kĩremba ambendie kĩrabu ambethere ciana ciake ke ngwĩre ũndũ ũmwe nĩgetha ngũcokia hau kanitha wa ICK PCA na kanitha cia ndini nĩ ciroraga andũ arĩa matarĩ na kĩ no ngĩthiĩ ũkaire mũthungati ũmwĩre twĩna thĩna nĩ tũmenyaga ũrĩa tũgũgwĩkĩra atĩa ona makanitha ma thaa ici no mũndũ ũrĩa wĩ harĩa ũrendia kĩrabu harĩa rĩ niĩ he kiugo kĩmwe tũngĩcemania nake ingĩmwĩra nĩ itua ũtuĩte rĩa kwendia kĩrabu kana nĩ thĩna nĩũĩ nĩ kũrĩ thĩna na itua madam ũcio augire nĩ thĩna wa gwethera ciana ciake na ndarenda kwĩendia batishu ĩrĩa ĩ harĩa mara dance rĩ nĩkĩ kĩroneka ingĩcemania nake ingĩmwĩra ũndũ ũyũ ũmwe agĩkorwo kĩremba nĩ gũkũnogetie niĩ ndikũmwĩtia mbũri aca no kwĩra mwathani we nĩ wamwĩrire ohekere na ndĩkĩoe na ndĩgĩke atĩa no niĩ ngoro yakwa no ndĩmũcokanĩrie ndĩmwĩre atĩrĩrĩ nĩ twethe ũndũ ũngĩ tũngĩka ũngĩgũcokanĩrĩria nĩgetha kĩgongona na kĩheo kĩrĩa gĩthĩinĩ waku gĩke atĩa kĩrĩa twagĩte thĩinĩ wa kanitha ũyũ nĩ andũ a gũtũcokereria
aria twi nao ni andu a guturumia aria twi nao ni andu a gutwenderia guoya na nie ndikiguraga guoya aria twi nao ni andu a gututisha mundu ni aragutisha na borithi Paulo na Sila maikirio korokoro muiritu uyu mundu wa Ngai ri tukumuteithia na njira eno imwe muiritu uyu ri ni tucokanirire ona korwo kuathi ya kanitha kwina andu ni tucokanirire Tabitha ena thina Wambui ena thina ni twethe kindu ngiri kibau tucangane tutiagite gukinya kibau wa ngiri mundu uyu ri tumuigire kawira ona kone gagukira ki nyeni ona kone kawira gakugira gathogithi giko mundu ucio ni mwamuteithia ndauma haria ri tondu haria hego ciara maciaro maritu haria hego ciara maundu mari na already ihuri kuneneha niritete nguo mundu ucio arari umwe tha ici ni igana riu ni aingi aria tuwe ona nikio ngoda kurira atiriri niki kiratumire umwimira yangi mareyumiri tondu wariri wakona vipawa mena iheo no cikomereirio kanitha-ini taru ni ndingioka ndina miaka 40 mundu wa Ngai ngure ndirenda kuhikania unjire atireke tweterere Ngai ucio ndiramwetera kuna ni ndirona maitho ni marona maitho ni mareka atia otoguo igure ndoiga mburi noru iroragwo na ki na thutha ni ngumira hanyona muhikia ekirite na ni ngorora turi mundu na ndira meciria ma mundu na ni mundu hikanagia ti Ngai ni ngwiriria mundu uriku gwaga gwiciria niki muhunjoria ni arahingica gwa gutharia nake niki ndakwira atiriri akurino atene mahikaga megathira umuthi uyu marahika ginya mena ciana icio na ciama ithe tafauti niki kigongona gitire na hinya haya riu ni tuthiite wega riu tugwika ate nigetha tucoke bishop ndenda kunengera kanya nigetha ukorwo ki address hi atongoria kanitha uto ringi no maye ukwe chance umere tugwika ate ko waheo chance umaririe okay nie de Bishop Kiama kiria igi address athinjiri aya metekire kuinuka matunengere kigongo tondu kuria thinjiri maregeire githinjiro kuria thinjiri maregeire utungatai kuria thinjiri maregeire kanitha-ini endaga gutuika no weha marekererie kwira gotiriri mugikoyugire ati ndingithinjwo kori geke na kihi gikururita ki mamure ahunjia mathima geke atia makahunjie because tungifuata andu Ngai tungifuata githomo kia maithe maitu muiritu wa thaici guthi kumwira kire mithi ni kumuhingica nikumuhegeza githomo thaici kiria twina kio ngithiire muhikie kire nguo ya mabiriri thaici no maratuma iria ciake iria ndai no cia mabiri no ni kuri magikagira niki ni hinya mundu ucio kumwira ohe kiremba nginya matu ni ukumuhegeza kai matangitwitikire yai tugutingiaga aire atatu mena thingui tondu ni ndimoi matigetwo no thingui moke maturathimire kigongona giki ihinda noe matuko oria matuko marathire noguo maundu marathimekete atia macenjetie uria githomo giki githiite ri mareke tucenjie githomo kiriku no Ngai ndegucenjia tene kanitha wako ndino ndurahuragwo keyboard no ni ndirona guko ndigukite gucenjetie keyboard cikirite kanitha tene akurino ndungironire mukurino urathie na ngari umuthi ni mareka atia tondu maigaga mburi na ng'ombe ucio toka matigweka atia riu kigongona kiria ri tucenjie athinjiri kigongona turehe undu tungihota kunyitithania ngwataniro ciothe na to mukurino wika nginya mundu ona yoka kigongona-ini kiu wiga ni ukwenda gutuika mucirika to nginya urathirwo kiremba aca tondu nyingi ni cia kurathirwo na ni cia kuhingicwo tondu ni mona Ibrahimu ikarite miaka 40 ndari na muhiki na we no woka ukarathirwo hakiremba mugacoka mukanyitithanirio ndumai cu kiugo kiraingira athinjiri aya na ni athinjiri twendete muno athinjiri Ngai metigirite Ngai ni mareke ona ithui riu turi agima kuigana mareke tu kigongona tucenjie tweherie kigongona kia maithe tondu kirage celebrate ru thaici tuna kalenda ingi ingihoya thaici kalenda iyo turanjiriirie mureke tu twetherwo andu anini aria mekota gututongoria tondu thakame ino ya andu aya ni hiu na ya thaici ni hiu gukira iria muroi na nikio murona turaima haha riu ndeka-ini teno kaingira kirabu ukanyua cuba 4 3 ukaina rwimbo gugeka atia tondu kuria kanitha-ini nduraheo chance ya kwihiuria tondu waina o dance kuria muraiga ni ngoma tureka atia wona wa muro wekira kara ukero ni ngoma ureka atia turahoya uguo kiringi mu address turekererie ikigongona mureke tuhunjie Ngai mureke tucokaniririe andu aitu mureke tucokererie githinjiro kingi kieru tondu githinjiro gia tene ni kiirigagwo ni no thaici no njuge kiage kuirigwo tondu thaici gutire mundu mutheru ona acio twetaga theru gutire mundu wikite atia gutire mundu mutheru tondu tene kiroto kithomo giki gia kurino kiari gia kuroterwo no thaici ndungiroterwo tondu wahota kuroterwo irwo hikia ngani akorwe muno na nwerwo ni roho na tene matiathia thibitari kari undu mugona kumwira ake ngure mburi ni ndie mburi andu ani marite mburi muturekererie kigongona tuthie kigongona-ini tuhunjie uria Ngai areka atia tondu menya hakiri cia andu aria mekuo thaici tiria cia tene hakiri ya atumia ya mena cio tiria cia tene hakiri iria
anake aya mena cio tiria cia tene ona ngirora miohere ire mbere roho ndiracema na mwanake ha ohete kiremba agakurania ndie mukurino ria watene wona wanguthareke ngwire ngukioha njohero na ngukuhura na ngai atigwa ario ngai tu ugu atene matingia hotire no tha ici matunengere kigongona nigetha tuhote gukorwo tugicokereria ciana ici akwo ni ta nyimbo icio maraina ogo ni ta nyimbo icio mareka atia umenye mundu ucio kiheo kiria nakio murere aumire atuike popular to cio ngi na fundi mwega ni acokagira muru wanyina ki gicagi umuthi wa mukurino ahiti daracokera ki na no njokerie muthuri umwe tu nyendete muno ya nyimbo cio kebitagwo Hesedungu ni oete aini aingi tha ici aria oete na agathie ritaya no aria mekuo tha ici ona muini umwe matingika atia matingioya niki headquarter tha ici ya kurino kuringana uria turonire andu a Ngai headquarter ya kurino ina athuri akuru na ni athuri aria mataiguithika athuri aria mahuthukaga ugakira aria mekuo ni urahura githomo ti githomo turahura hatiri handu turahura githomo agikorwo githomo ni turahura ri already ni githomo ni kihurite agikorwo githomo turahura already githomo ni gikite atia tondu riria mukurino guthi koina kirabu ri kiu ti githomo giathuka tene ni maratengera ndi kana he mukurino mwarutirwo kiremba na hakabati na gukigia cira wari muritu muno na makimuriha umuthi ni maguthuke mathi maruti ahikia ciremba mekore ku tondu githomo giki uria kiriri ni kiroka gikite atia kihuthite uguo ri already githomo ni kihurite already ru thaici kira twagiriire kalenda eno ererirwo ni yambiriria mareke twambe githomo kingikia tondu mundu wa Ngai ungienda kumenya ni kuri andu marutite iremba na mario thiini wa kuri no na nio mahingicite andu ariku umuthi uyu tene ungiarahurire warahurire haria nja ni kuri munabii wa gabagakani umuthi ucera na no nyende ucere ithomo 2-3 unjire anabii mathire ku kanitha aria mauburaga maundu mama gutire tondu ni mahurirwo tondu kuramenyekana haria thina nduri guku kuri acirika thina wi haria thiini haria ndi haria githinjiro hau no thina uri na ngugo uguo makiguaga thina wi haria githinjiro ni tondu turero tutiria kinyu no ni twakinyire mwana aciaro arerwo ni arekererio kiatia ni marekereria githomo no makinyita reke nguteithia ngiro ndu mwe riu na tiga riu acio maraina ku maronekana na menjaga bado acio ni aria tuwi riu ginya atiriri mundu wa Ngai agikorwo ginya bangi cia kanwa ni mariaga ri bangi ni magucagia riu irenyuagirwo hatharani githomo-ini kiriku njohi ni iranyuo piu ni andu aya ni maramekunda piu tondu riu ri agikonio githire haria uri uragirwo ni gukuhoera akurathime ndarakurathima mwini wa ruburainire mwega muno etagwo matha wa mau arugire tomoko kuo iguru ukimuta no akuhe ka history yako ire niki giatumire we tomoko ki tondu ni no nguere guoko ndino tharia gwire pokea wamukira ki utharia uguo ni guturaigirwo moko tugathi tukamukira mundu muriku cu kiria kiagiriire aya ire tu no macenjie tungirekereria mundu ni ateirwo ni aciarirwe ni ateirwo enda kuhika ni tutige kuria roho tondu roho ndahikanagia tu hamwe ni tutige kwirwo atiriri muhiki ni ambia thie hinge kuria na kunyua aya kuhinga ahinje mundu mi uria gucemani nake haha acemani na mundu mi uria gucemani nake haha ona ndangimwenda ni uria hinje na uria ndio Ngai aiga thiko 10 kirima gia gwika atia nduthi uria no nyue kirima gitakihikanagia uthi wira muthinjire ndenda kuhikania uyu niwe nyonete witikirio gwika atia tene njokia ndo handu hangi he mundu wi murimo mwanake wi murimo a very young boy mwanake ucio arahikirie muthu riu ni oka Kenya kanitha-ini wa kiroho wiigwe thiomire ciguthiomwo ti Ngai no anyita muiritu oka kigongona-ini auga nirenda kuhikia ni etikirio gwika atia kuhika na tutige kuhingica andu na githomo okay ndenda kunengera bishop nigetha kanya nigetha ukorwo kiuga ciugo ciaku cia mwisho na hi o address maundu maria urakoragwo ki address nigetha turikiririe ni maundu maria ndirakoragwo maundu maria ngwenda kuga kana maria mahinyiririe ngoro yakwa muthenya wa umuthi na maria ngwenda kuiga nginya bururi wi wothe wake haria mukurino wothe aruma gutire mukurino na kamukurino wothe wamuretwo ni Ngai na mundu wothe wina rori ruru thina gutiri munene wa mukurino ni Ngai no ndurenderedaga ku address ni kuri andu ingi muno maritie makarumana akurino makaria no hari kigo kimwe ngoda kumwira ni ndi bishop ndikwaga kuga uria kuri ndirakorirwo ngiaria uhoro wa milioni icio 10 ni tukwenda kuona haria ciguthie nie ni ndirenda kuona haria cigwika atia ona akorwo ni mugunda cikugura kana ciake ngakorwo ndi muira Ngai ndakananjo undu ungi naguo wa keri hari kigo ndiragwetete na kirare challenge muno kuri anake uhoro wigie gazing
Gayism kanitha-inĩ gĩthomo-inĩ gĩkĩ ciĩkuo nyingĩ mũno. Lesbian gĩthomo-inĩ gĩkĩ ciĩkuo nyingĩ mũno. So maũndũ macio tũtangĩheria thĩinĩ wa kĩgongona na arĩa mahoyaga mahoye na thĩnjĩri arĩa monagio maumĩre matwĩre ũrĩa tũgwĩka. Gĩthomo nĩ gĩthiru. Gĩthomo kĩa mũkũrinũ nĩ gĩthiru. Na niĩ ti niĩ mũthiru tondũ nĩ njũĩ no mũkwaria. Niĩ ti niĩ mũthiru. Gĩthomo nĩ gĩkĩte atĩa? Nĩ gĩthiru. Ũmũthĩ ũyũ ndungata cia Ngai ciugo iria ndĩraririe ndinaria nĩ tondũ wa mbara. Mwathani Jesũ rĩmwe agĩcera kanitha-inĩ o toguo ndĩracerire, agĩkora kwĩna thoko, akirakara, ahũrire andũ acio na akĩharagania thoko yao. Ũguo rĩ, agĩkorwo we nĩ ndĩragũitĩire mũtu rĩ, pore, no nĩ thoko ndĩrendire kũharagania ĩgiĩ gĩthomo kĩrĩkũ? Nĩgetha Ngai atũteithie tũhote gwĩka maũndũ marĩa mareka atĩa. Nĩ njũĩ maũndũ marĩa ndĩradresire no mathiĩ makinyire nginya mũthamaki witũ. Ũma nĩ atĩrĩrĩ, Ngai agũtigwo arĩ o Ngai. Nĩ tũkwenda kuona ũndũ ũrĩa ithuĩ twĩ gĩthomo gĩkĩ gĩa Korinũ tũkĩrwo tũjivunie kuwa wa Korinũ mĩaka 100 nĩ atĩa twĩkĩte. Tũhoere anake aitũ matige mĩtugo ĩyo mareka, tũhoere airĩtu aitũ matige kũina mba, tũhoere athuri arĩa tene mainũke mathiĩ ritaya mahurũke metere gĩthomo gĩthiĩ na mbere, tũhoere aciari aitũ anyina wa andũ na anabii, na twĩre kĩgongona kĩa Ngai mũhoe Ngai atũcokerie anabii. Anabii arĩa monaga, anabii arĩa monaga mũndũ ehĩtie, anabii arĩa monaga mũndũ atharĩtie tondũ nĩ mathirire, arĩa mekuo nĩ atare. Na ũndũ ũyũ muona niĩ ndawonera handĩ Bishop Kiama, ti haha ndawonera. Ngai arĩtie na akaria maũndũ maingĩ mũno. Nĩ tũrona maũndũ maingĩ mũno mararathwo, no mũndũ tũtige kũratha mũndũ ahũnie nda yake, tondũ kũrĩ andũ aingĩ mũno mararatha na mena iremba ici mũtwe nĩgetha mũndũ ahũnie nda yake, nĩgetha mũndũ akĩragwo kanitha ĩrĩa yakirwo nĩ ng'ania. Nĩ tũrona angĩ mara address nginya nene nĩgetha mũndũ ahũnie nda yake. So kiugo kĩrĩa ingiuga nĩ tũcokie irũĩ mũkaro, tũcokie gĩthomo mũkaro, tũcokie ũthingu wa kĩambĩrĩria, tũcokie kĩremba gĩa kĩambĩrĩria, na tũcokie ũthingu ũrĩa warĩ na Korinũ harĩa magambaga hatiakuhagĩrĩrio mũndũ. Na Ngai wa muoyo amũrathime, na Ngai wa muoyo amwĩke wega, na arĩa othe mekuona mũgambo ũcio wario, na arĩa othe mekuona video ĩyo wĩmwĩtĩkĩrie kuga ũrĩa wothe ũkwenda. Hutia hanini mũndũ wa Ngai. Thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria 22 Ibrahimu arĩirio nĩ Ngai akĩrwathia akarute igongona na akarute mũriũ. Ibrahimu arĩ na mũkatoro, atigire mũkatoro agĩũkĩra, akĩoya anake erĩ na akĩoya bunda na akĩoya mũriũ agĩthiĩ kũruta igongo. Akinya harĩa nĩ atigire nyanake na agĩtiga bunda na agĩcoka akĩoya Ibrahimu akĩoya Isaka makĩambata nake kĩrĩma igũrũ. Mũndũ wa Ngai angĩkorwo nĩ ũramenya kwĩ mĩthiĩre ũrathiĩ nayo ĩtarĩ mĩega, Ngai ndagũtete. Coka he Ngai ũthiĩ kĩrĩma igũrũ wĩtheretie, wambe ũtigane na nyanake, utigane na bunda tondu bunda nĩ nyingĩ mũno thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ iria ciranĩrĩra maũndũ marĩa mũndũ areka na arĩa maracambia andũ tondu Ibrahimu atigire bunda nĩgetha ndĩkamwĩtanĩre akia mwaki. Ũguo acio maragwĩtanĩra hĩndĩ ĩrĩa kĩgongona wahingũra magathiĩ kũhinga kũrĩa na kũnyua nĩgetha kĩgongona gĩthire. Ngai arokũririkana na Ngai agũteithie. Kĩrĩma igũrũ gũthiaga mũndũ wĩtheretie. Ngũmbu mũthĩ nĩ Jumatatũ tũkĩingĩra kanitha Sunday nĩ tũgathiĩ twĩtheretie na Ngai wa muoyo amũrathime. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ, ciugo iria ingĩmwĩra, Kenya nĩ ya Ngai, bũrũri nĩ wa Ngai, gĩthomo nĩ kĩa Ngai na kiugo nĩ kĩa Ngai. Wahutio niĩ ndiugaga sorry, etha karembeko ka Roho Mũtheru wĩkĩre na Ngai nĩ agũkũririkana. Rathimwo-inĩ Ngai. Hena mũndũ ũngĩenda kũhe, no hende kũhe namba yaku mũndũ ũngĩenda gũkinyĩra tondũ kĩna guoya. Ndirĩ na guoya. Namba yakwa ya thimũ nĩ 07 17 561 415 07 17 561 415. Njĩtagwo Bishop Kiama. Na rĩu tũkĩrĩkĩrĩria mũkũrinũ rĩngĩ ũrorĩte njĩra no wende mũcokereria angĩkwenda no mwaranĩrie. Mũkũrinũ wothe ũrorĩte njĩra kana mũndũ ũngĩenda ũngĩenda kuoha ona mũndũ ya ũngĩenda kuoha kĩremba warutire nĩ tũkũmuoha kĩremba na nĩ tũkũmũcokia njĩra-inĩ ya Ngai tondũ kĩrĩa tũramatha gũkũ thĩ nĩ maũndũ maigana merĩ. Ũndũ ũrĩa tũramatha gũkũ thĩ thĩ ĩno twethaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua tũgĩethera kĩmwĩrĩ gĩkĩ gĩa gwĩka atĩa gĩa kũbutha tondũ ũyũ nĩ mwĩrĩ wĩihũrĩtwo nĩ tĩri na ngomba cia igunyu. Ona andũ makĩhiũria no ũhuhũke o ndagĩka kĩ no he kĩndũ kĩngĩ twethaga mũno very important na nĩkĩo gĩkĩ tũrauga niĩ ndĩraugire ndigũtiga kwaria kĩndũ gĩtagwo muoyo wa tene na tene wethagwo na kũgiginyanĩrwo no nĩguo tũkũgiginyane. Paulo na Sila maikirio korokoro nĩ tondũ wa kĩ? Mũndũ wĩtagwo Mikaya wa Imura erire mũthamaki Ahabu wathiĩ mbara-inĩ ndũcoka na niĩ kiugo kĩmwe nguga tu na nĩkĩo kĩa mũico harĩ andũ aya nĩ tũgũcokereria andũ aya. No mũndũ kũigua mũgambo wa Ngai ndagĩka-inĩ ĩno
Ngai arauga akorino twirire ona niho tucokerere nga no tonga gucokerera Ngai haria Mikayo aimurendia muthamaki wathi bara ine ndogwika atia bara ino ni ndito nitugwikora nituthikire aingi na ni mahurukire no ni bara yake ni bara ya Ngai cokai kwi Ngai anake cokai kuri Ngai iritu cokai kuri Ngai atumia ona athuri ona aria marutire iremba njoke njugire ndungi aria marathukia muno makiria ni kuri mundu wohire kiremba na akimenya thiri cia kurino na agicoka akihora kiremba andu acio ni mathukitie githomo muno ona ngimethe cia nanja ni mathukitie githomo ki muno ni tondu ni mamenyire thiri cia ndoriku na makiaga kumetige na nikirona mukurino muthie hia arandikwo ta ngimahio haria Facebook kana internet-ini kana mitandao-ini no kiria ngwenda kuga o toguo nie ndeyumirie na ndamwariria tiga guthie Facebook kuruma mundu uri ungi tiga guthie internet-ini kwagira mundu uri ungi gitio mandiko mangai mauga atiriri ni kuri ihe ciorotire Elisha sikimwita kiharario ari arite Ngai akiri atia Ngai atumire nduba ya mugo ikirie ihe nyingi cigika atia andu aya ni magite thithi na maguta ma Ngai ni magite gutia maguta ma Ngai kiugo kia Ngai kiuga ndukanorota muitiririo wake ni morotete na kiugo kia Ngai kiuga ungikorota muitiririo wa maguta wi mugotanikiru uguo automatically uria worotete ni mugotaniki na nikio ndaiga bururi uyu wina thinjiri atigaru tiothe kwina thinjiri atigaru meho na ni maremenya tuticokereria bururi tutiga utinda tugitengerania na mbia thank you ucietagwo Bishop Kiama thank you ni tondu wa gwitikira guka no tuwika tugigwitaga nigetha tukorwo tukiariria maundu maria maratuhutia na njira mekaneri iki thank you so much Bishop tugagucokeria ngatho cia mwanya muno ucietagwo Bishop Kiama aragia atekuhitha na aragia mana kihoto uikare winakio tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa gwitikira guthikira rugano rwitu rwa mwanya muno na ndakena muno tondu niambegeria gutucokeria ciuria nyingi muno tukorwo tukiuria tondu we ni ukoretwo kiuria hi akurino niki mareka na Bishop niageria gututariria na njira yerekereire nigetha kumenya kiria kiraria kiria kingi na nijue Bishop we ndumwe gwika akurino acio ni ngumeta haha tuikare thi tucire nigetha tutekorwo tukimenya tukwata kumacokereria na njira yerekereire tugagucokeria ngatho cia mwanya muno turakwira ni ati uguthuke kuria gwa Promito Sacco utige guikara kwene wikarage gwaku hi ni urehaga rent we niwe turenda ndurabatara kuriha rent hindi ingi wathi gwa Promito Sacco marakwira megugwakira nyumba urihage na mbeca icio urihaga rent marakwira gwika atia urabata ukorwo wina kie wakorwo wina kie ukamera njakira ihaha magagwakira ukariha handu hakure uguo urihaga rent kwi mwene ukarihaga Promito Sacco magagwakira thutha wa moko mwe kana miaka iri nyumba iyo igakorwo yaku teka mathabu korwo mbeca iria urihaga rent urihaga nyumba yaku ri ni ungiarikirie kuriha tene itikira ukorwo kimari nigetha makorwo magiguteithiria ukorwo kigia na mucii na kwina andu angi meje ya bururi kiroto giaku ni gwaka mucii uga ati utumire aniko yaku aguka wanyu mbeca ugocoka uka bururi-ini wa Kenya wakora kia giaku ndwakiirwo na guti undu wiho wathi gwa Promito Sacco maragwakira na magaguteithia ukorwo giaka nyumba ona weje ya bururi waikaro kimekigiria mbeca nigetha maguteithia ukorwo ugiaka marakwira atiriri nyumba turaka kia-ini giaku mariko update goro muthenya nyumba yaku ikinyite ha nyumba yaku ikinyite ha nyumba yaku ikinyite ha magakuheria haso cia gutinda ugitha kanju kuriha nema na wika maundu maria mangi mothe magagwakira nyumba makurikiria no wende 2 bedroom 3 bedroom 4 bedroom o kuringana uria urenda nyumba wende design no kuringana uria urenda murathi mugaikara thi mukaiguithania ukamera ndenda nyumba ino magagwakira mukena mukuriha na mbeca cigana oro mweri na thwa moko mwe kana miaka iri ugakorwo giteithika guthuka gwa Promito Sacco no mahura kwatukira na mbeca ira tukathini wa screen yaku nigetha ukorwo wina information iyo na njira yerekereire tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu uthite na mboko ugusubscribe ugishare no comment nitukenaga muno tondu wa gutusupport ni njitogwo wa Karaja MC mubu wa Mbere ya Marigo tuonane hindi wingi God bless you see you next time thank you